hari maundu matano ingĩenda kũgweta ũmũthĩ makonie ũhoro wa watho twaheirwo nĩ Mwathani wa kwendana, loving the brethren, kwenda ariũ na arĩ a ithe witũ. Kũrĩ handũ ndaiguire ũndũ ũkoragwo wa kĩeha mũno atĩ ame iria ciothe ikoragwo kuo, kana mũtionaga ta tũrĩ ame ithuĩ, ithuĩ tũtirĩ mbũtũ ya mbara. Harĩ mbũtũ iria ikoragwo kuo thĩinĩ wa thĩ cia mbara, atĩ mbũtũ ĩrĩa njũru mũno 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 na ũhoro wa gũtiganĩria arĩa matihio nĩ mbũtũ ya Akristiano. Ta rĩu andũ arĩa makoragwo makĩrũa mbara, ũmwe wao angĩtihio nĩ mateng'eraga mũno mũno gũthiĩ kũmweheria mbara-inĩ, nĩgetha hihi athiĩ agathondekwo. Ona mũndũ angĩkuĩra njĩra-inĩ mbara-inĩ, nĩ kũrĩ merutagĩra magateng'era mũno magathiĩ makamuoya nĩgetha makamũthike wega, nĩ ũndũ wa wendo, tondũ makoragwo makĩmenya mararuta wĩra ũmwe. Atĩ Akristiano mahinda marĩa maingĩ monekaga tarĩ gũtiganĩria. Harĩ mũndũ anyitwo angĩgwa mehia-inĩ, arĩa angĩ mambagĩrĩria rĩngĩ hihi wĩra wa njukũ na kũmũcirĩra agathira. Ĩyo nĩ mbũtũ njega. Angĩnyitwo nĩ thĩna akorwo ndarĩ na mbeca, agakorwo nake thĩna wake nĩ wa gũtiganĩrio, ndangĩhota kuona andũ a kũmũnyitĩrĩra. No angĩtonga akagĩa na arata aingĩ mũno, tondũ nĩ marenda kĩrĩa enakĩo. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai rĩ, ũguo tiguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ. Na nĩ ũhoro wa mamwe maũndũ marĩa Ngai aheanĩte watho kũrĩ Akristiano. Tũtihetwo mawatho maingĩ, no nĩ kũrĩ maũndũ twathĩtwo nĩ Mwathani akoiga mwĩkage maũndũ maya. Ta rĩu ũhoro wa kũhunjia nĩ twathirwo. Ũngĩikara ũtekũhunjia ũkoragwo atĩ mũtũrĩre-inĩ waku nduonaga ũkĩhunjĩria andũ arĩa angĩ kũmera ũhoro wa Ngai, ũkorwo ũkĩmenya atĩ ndũrathikĩra ũ? Kristo. Yetiguo nĩ ũhoro twathĩtwo wa gwĩkaga. Alafu ũyũ watho wa kwenda ariũ a ithe witũ, naguo nĩ watho twathĩtwo tũkerwo twĩkage guo, na nĩguo ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩruta ũmũthĩ. Rĩu rĩ, he mawatho marĩa Ngai aheanire marĩa ciana cia Isiraeli ciaremirwo nĩ kũiga, na macio twahingĩirio nĩ Kristo mũtharaba-inĩ. Twahonoka rĩ, agacoka agatũhe wĩra, tũkerwo mũndũ oe mũtharaba wake wa kwambĩrwo eke atĩa? Arũmĩrĩre Mwathani. Mũtharaba waku wa kwambĩrwo ũrĩa Ngai akwĩrĩte ũkuo rĩ, maũndũ maya tũgũkorwo tũkĩaria rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkuĩra. Niĩ no ngũthomithie kiugo kĩa Ngai, no ngũrute ũngĩtĩkĩra kũrutwo, no ngũhimize encourage ũthomage kiugo kĩa Ngai, no ngerie gũkũringĩrĩria, no ndingĩgũkuĩra mũtharaba waku. Your action ya maũndũ marĩa Ngai angĩenda wĩkage, we mwene nowe ũngĩtua itua rĩaku rĩa gwĩka maũndũ marĩkũ macio. Koguo ithuĩ tũruta wĩra wa gũthomithania, tũgakũruta wĩra wa gũkuonia kiugo kĩa Ngai, gũkwĩra kiugo no tũngĩgũteithia, no wĩra ũrĩa Ngai akũhete gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrutĩra. Na ngwĩciria kũrĩ hĩndĩ ndanamũruta, nĩ kũrĩ marĩtwa merĩ ma Kĩngiriki harĩ mũtharaba ũrĩa ũngĩteithio, rĩrĩa maandĩko ma Ngai moigaga tũteithanagie moritũ marĩa tũkuaga. Na nĩ harĩ kĩrĩo kĩngĩ kĩa mũtharaba kĩa mũrigo ũrĩa we mwene ũngĩkuĩra. Ũcio tiguo ũhoro ũrĩa ngwenda twĩrute ũmũthĩ, no nĩ kũrĩ ciugo icio cierĩ. Ũndũ ũrĩa ũtangĩkuĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ no wĩrutĩire wĩra ũcio, no ũyũ nĩ ũmwe. Rĩu rĩ, twambĩrĩrie na watho ũheanĩtwo, kana watho ũrĩa Mwathani aheanĩte wa kwenda arutwo ake rĩ. Twambĩrĩrie ibuku-inĩ rĩa Ahibirania 13 mũhari wa mbere, ugĩte atĩrĩrĩ: ikaragai, Hebrews chapter 13 verse 1, ikaragai mwendaine na ariũ a ithe witũ, mũtikanariganĩrwo nĩ gũtuga ageni, nĩ gũkorwo tondũ wa gwĩka ũguo rĩ, andũ amwe managwata araika ũgeni matekũmenya. Ririkanagai arĩa mohetwo o ta muohetwo hamwe nao, acio nĩ ariũ a ithe witũ arĩa me thĩna-inĩ, ona mũririkanage arĩa manyariragwo
kuona atĩ ona inyuĩ mwĩna mĩĩrĩ ĩngĩnyarirĩka. Haha tũhetwo rĩathani rĩu rĩa kwendana na ariũ a Ithe witũ, tũkerwo andũ arĩa tũtoĩ onao tũmatugage, alafu tũkerwo tũririkanage arĩa me thĩna-inĩ ta wa kuohwo, tondũ ona ithuĩ twĩna mĩĩrĩ o ta ĩrĩkũ. Macio nĩ maũndũ matatũ, na nĩ ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ, ũhoro wa ndĩrenda kwambĩrĩria na haha ũhoro wa andũ arĩa tũtoĩ. Mahinda marĩa maingĩ-rĩ, andũ arĩa aingĩ maũndũ ma thĩ, andũ a gũkũ thĩ mekaga ũndũ ũrĩa marona atĩ no marĩhwo nĩ mũndũ ũcio. Ta rĩu mũtumia agĩtonya nyũmba ya neighbor kũhoya cukari, tondũ nĩ aramenya mũthenya ũmwe onake ahota gũkabatara kũhoya cukari. No Kristo agĩthomithania oige ũgĩthondeka patĩ ĩta mũndũ ũtangĩhota gũgwĩta, nĩgetha ndũkanagĩe na mwĩhoko atĩ mũndũ ũcio we mwene-rĩ no akũrĩhe. Wĩkage maũndũ maku kũringana na ũhoro wa gweterera Mwathani atĩ nĩwe ũrĩkũrĩha. Tũkoragwo tũrĩ one direction. Maũndũ marĩa tũrutaga, indo iria tũheanaga wĩra-inĩ wa Mwathani, andũ arĩa tũteithagia, hingo ciothe rĩrĩa ũrateithia mũndũ ũrĩa, tondũ ng'ania ena ũhiki, ndĩmwĩke ũndũ mũnene, nĩgetha na rĩrĩa ngagĩa na ũhiki nake akanjĩka ũndũ mũnene. Ũguo nĩguo andũ a thĩ matũraga. Mũkerwo ũguo-rĩ ũreka nomo. Ũratũra ta Mũkristiano. Mũkristiano nĩ ũrĩa weheragia mwĩhoko wake kuma kũrĩ andũ, no ndegũtiga gwĩka maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Akorwo hena mwana wa ndigwa ũrabatara gũteithio, ũmũteithie, nĩgetha nawe ũgateithio nĩ Mwathani. Koguo hena input na output. Input nĩ kũhanda, hau Mwathani nĩwe ũgakũhe magetha. It's a sign of faith. Ũcio nĩguo wĩtĩkio, atĩ niĩ no hote gweterera Mwathani andĩhe kaũndũ karĩa njĩkĩire mũndũ ũtangĩhota kũndĩha. Akorwo ndwĩkoragwo na rĩciria rĩu, ũkoragwo atĩ meciria maku niĩ no njĩkĩire mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũnjĩkĩra ũndũ-rĩ, monekanaga kanitha-inĩ ta witũ harĩa tũtanagĩrĩra. Ta rĩu ũguo nĩgetha andũ marĩhwo na njĩra ya kũgocwo-rĩ, ũngĩthondeka harambĩ haha uge Gabriel nĩ aruta ciringi 500, Julius nĩ aruta ciringi 200, gũtuĩke atĩ mũthenya ũcio nĩguo tũkũhota kũrĩizi mbeca iria nyingĩ mũno-rĩ, no tũngĩiga ithandũkũ harĩa-rĩ, tuge kana tũheane namba ya account, tuge mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũruta mbeca-rĩ, athiĩ atware account-inĩ ĩrĩkũ? Nĩ rĩrĩkũ tũkuona nyingĩ? Tuheanĩte account harĩa mũndũ egũtwara, kana nĩ twambĩrĩirie kwanĩrĩra haha? Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo ũreciria atĩrĩrĩ, ndaga gũthiĩ harĩa mbere gũtwara-rĩ, nyina wa kahiga ekuga atĩa? Ekũnyona, na nĩ mamenya mũrũ wa Ithe witũ ũcio na okire na ngari, na inũka na ngari, no harĩa hagĩtwarwo ciringi 100 iria megũtwaraga-rĩ, kaĩ ndanoimĩra-ĩ. Rĩu ngoiga atĩrĩ, nĩgetha ndigacambe-rĩ, reke thiĩ. Koguo ndarĩhwo na kĩ? Na kũganwo. Kũganwo kũu waganwo atĩ nĩ ũthire-rĩ, rĩu nĩrĩo irĩhi rĩaku, na ndũkaneterere rĩngĩ, tondũ rĩu no rĩo ũkũrĩhwo narĩo na ũhoro ũcio wĩke atĩa. Akorwo irĩhi rĩu nĩrĩkũiganĩte-rĩ, gĩteithagie o ũrĩa ũngĩhota gũgũteithia, kana ũrĩa ũtarenda ũtuĩke embarrassed, kana harĩa ũtarenda gũcamba, tondũ irĩhi rĩaku nĩ ũkarĩhagĩrwo na njĩra ya gũkumio. No akorwo wĩrĩgagĩrĩra Mwathani atĩ nĩwe ũngĩkũrĩha, harĩa ũtaramenyeka atĩ nĩho ũrutaga, na harĩa ũtaramenyeka nĩho ũteithagia, Mwathani nĩwe ũgatuĩka irĩhi rĩao. Na ndarĩhaga na njĩra nini, arĩhaga na njĩra nene, kũringana na ũrĩa ekuona ũbataire kũrĩhwo. Rĩu haha harerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mananyita araika ũgeni matakũmenya. Hĩndĩ ĩyo akĩnyita mũndũ ũcio ũgeni ndamũnyitaga tondũ nĩ mũraika, amũnyitaga ũgeni tondũ nĩona mũndũ wĩna bata. No arĩkia kwĩruta wĩra ũcio-rĩ, agekora haya, ĩgithe nĩ araika ngũnyitaga ũgeni. Ibrahim ndekire ũguo? Githĩ tiguo? Koguo nĩ kũrĩ, no Ibrahim arĩ generous. Mũndũ ũgwĩtwo Loti, acio Ibrahim anyitaga ũgeni-rĩ, mathiĩ gwake-rĩ, amanyita ũgeni gwake-rĩ, ndamenyaga, ndoimire amenyete, amenyire nĩ araika hĩndĩ ĩyo mamũrutaga. Aheaga andũ a kũu Loti,
akahe andu aku Sodom nginya airetu ake akamera reke ndimuhe airetu akwa mutigane na andu ariku ni amanyitaga ogeni no njira yake ya kumanyita ogeni ndiari njira ya mwathani angienda riu mugakirwo munyitage andu aria mutoe ogeni mukamatungata tondu wahota ugekora unyitite muraika ogeni muthe turario horo wa kwenda ariu aithe witu ni watho number 1 ikaragai mwendaine na ariu aithe witu kumenda waigua muru wa ithe witu mwari wa ithe witu ena thina uhoro ucio gaguthenia no kaurutira wira no geka kaundu karia wagirwo ni gwika kana gutiri magaga irio gatagati-ini gaitu ni kuri magaga irio ni kuri magaga fare ni kuri magaga uhoro wa gwiteithia ni kuri marwaraga makaremwo ni gwiteithia murigo ucio ni waku akorwo nduiguaga murigo ucio ri ukaragwo ukimenya nduri mubango-ini nduri mutaratara-ini wa andu aria makoragwo makirumirira Kristo ukaragwo ukirumirira we mwene tondu mutharaba ucio wa kwigirira nigetha umurumirire ucio ni umwe undu uroya we mwene tondu wi mukristiano na mwathani ni awathanite urumirire koguo undu wa mbere twendaga ariu aithe witu ni undu Kristo ni atwathite ndienda kugweta riri uhoro wa watho haha hari mawatho maria 10 maheanitwo andu a Israeli makiremwo ni kumaiga tondu maheanitwo mari mawatho magwikaga nigetha mahonoke meritwo ungiathikira mawatho maya ri no uhonoke matiahotire kumathikira tondu Kristo amerire ginya riu tigo guo werwo ati ndugatharie andiko Kristo akamera atiri ginya riciria riu niwona watho uriku na wona watho umwe unite mo koguo njira ya kuhonoka ri no yukire na undu wa gukwirwo ni Kristo agikua nigetha ndugataragwo ati wi mwihia utaragwo wi muhonoku ni undu Kristo ni akurihire mehia magugathie kwa ngoma mehia maria mangiatumire uthie kwa ngoma ni amariha koguo ungiaga kwenda ariu aithe witu ri ndugathie kwa ngoma iyo ni tofauti ndugathie kwa ngoma tondu wi muhonoku amen no wi muhonoki uria ukahituka tahitukiire mwaki-ini niguo mandiko magai moigite ukahituka tohitukiire ku neo niyo bisha ya Lot thiini wa thi Lot ni ahonokire tondu ari mwana wa Ngai ni etanitio na Ibrahimu ni ahonokire oimire naki gutire kirwo na kimwe oimire nakio Sodom na gukerwo ni kuri akristiano makaingira thome ibuku ria Korintho wa mbere 3 kuma mwari wa 10 ati wira wa mundu ni ukagerio ni wira ugagerio na mwaki na wagerio na mwaki ri wira ucio ngikorwo wahanaga ta mundu wakite na mbao na mahuti na nyeki wira ucio ni ukahia na wahia ri we ni akahonoka no akahonoka tagereire ki mwaki-ini icio ti ciugo ciakwa koguo angikorwo we ndungihota kwenda ariu aithe witu ucio ni wira ndungihota kumenda ri na indo ciaku na maundu maku na mathaa maku na mahinda maku mothe ndungihota kwenda ariu aithe witu uri umwe waria mamaragiriria matuga debate ya gucambia ya gwikaga atia no we mwene ndungikorwo ri group-ini ya kumateithiriria na kumekira hinya na kumonekera ri wi gatagati-ini ka andu acio marakana mbao na miti na nyeki na wira ucio ni ukagerio na muthenya ucio ri niguo gaconoka tondu gutiri kindu na kimwe koimbira mwena uria ungi wira is a test of whether you can wait upon the Lord to reward you wira uria mundu arutaga ni kigerio ukoragio nakio hingo ciothe ya gukuonia we mwene wira waku ni wa muthemba uriku na mwathani ni agakuriha kuringana na uria wira waku ugakorwo hana undu wa keri njoke njugie atiriri tutiikaga wega na tutirutaga na tutiheanaga ni undu wa gukorwo na nyingi hindi ya mwathani
arugamite ndwe ni ngai ni ndirakwira urugamage haria kiondo-ini tukiruta mbeca utarage iria andu mararuta no ona mwathani atarugamite hau physically ni akoragwo akiona kiria ureka atia kana ndakoragwo akiona koguo hatiari na mahitia we mwene guthii kurugama hau physically tondu nakorwo ndari ho ekaga uguo nigetha andu mamuone no nakorwo ndari ho no amenyaga kiria mundu araikia ona umuthi no amenyaga kiria utwaraga na uria wikaga no riu ri mwathani akiruta ri akirora andu acio marutaga ri he mundu gitonga giguka hau gikaruta manoti gigaikia 10,000 he mundu ungi uguka na 1,000 yake he mundu ungi na 200 na gutiri ona omwe mwathani akumirie hagiguka mutumia na gaciringi gaka na gatiari gaciringi kari gitaga cent kahera agiuka agiikia mwathani akiuga uyu niwe waruta nyingi gukira andu ati gitumi aheanire kiriku ni hari gitumi tondu nyumba-ini yake yothe akiuma nyumba-ini yake gutiri kindu atigire no kahera kau kamwe oire agicoka nyumba-ini yake ndacokaga gukora ingi no itonga ici ingi ciothe ri ciathiaga kinoti-ini gia ciringi 100 ri ikaruta 1000 ciake 10 agathii agatwara koguo agicoka kuria nyumba yake ri 1000 ciake 90 irioha mundu ucio ni arathina koguo ndararuta kuma na uthini wake araruta no ngiamwirire oe icio ciothe atigire nyumba athii atware ri ngiuga we mundu ni etigagiria ni ciria ria mundu etagwo Ananias na Safira kuria moneke ta mararuta nyingi twendia mugunda witu wothe twarehe mbeca citu ciothe kanitha-ini kono ni moigire atiriri ithuĩ twendia mugunda witu no ni twetigeria no ici nicio twarehe kanitha-ini matingiari na mahitia tondu hatiari no hinga niguo Peter ahuranaga naguo no mutumia uyu ri oire ciothe akiuga ni ici ngutwara nyumba-ini ya Ngai akiruta cio na icio nicio ari nacio koguo Ngai ni ahotaga kuona ngoro yaku ri eroiga kana uraruta na kwiyendera kana uraruta na kwĩima kana uraruta na njira ya ki uraruta wira ucio ni undu ngoro yaku ihana atia mutikone undu uyu tori munini undu uyu ni uhoro munene muno tondu akorwo muturire waku ni ukenda ugakorwo na umithio hindi ya tugakinya ri na undu ta maya turaria nimo magatuma umithio cio wonekane na nie kiria gitumaga wone tutire bata wa kumenya kiria urutaga na tutire bata wa kwanirira na tutire bata wa guthondeka harambe tondu wira wothe wa mwathani uria ungibatara kurutwo ri gutire wira wa mwathani ungiaga kurutwo ati tondu we ndonaneana ndungiaga kurutwo no nginya wira wa mwathani uria abangite urutwo na mundu wothe urabatara kuhunjirio no muhaka hunjirio ni undu Ngai niwe urutaga wira wake na ndahuthagira principles cia guku thi andu a guku thi marutaga na njira ya dicti ya andu aingi president ya githurwo ni muti umwe igatarwo iria mingi muno niyo yathura mundu uriku no mwathani agithura ni ngoro ekurora agathii akera ndungata yake thie uitiririe kau kamwana ngukuonia maguta no mundu ucio ndungata iyo yakinya hori ikarore kona giki nikio kinene muno kironeka kina ciiga nene muno ni mwathani akamwira we hapana huyo agithie kuhutio ngiri family ya Daudi nginya akirikia othe kiuria ni hari mwana ungi ukora ni hari kangi no kena kuria ruru-ini niko kararora tuburi kau ri kena ku kagirwo no hindi Ngai ni arorire ngoro ya Daudi akamenya ni kanini auiga kagirwo na amuthura ahuthirire ruru ya majority kana ruru ya mwe kurora ngoro ni hari njira ya kurora ngoro niyo Ngai aroraga higo ciothe uyuragie mwathani warora ngoro-ini yakwa ngikatuma undu tu ndireka ri uramiona atia wamiona ina giko toria nie kaingi nyonaga yakwa ri ngeciria atiri mwathani agikagua ngoro yakwa ri aranyona hana atia ngoiga uyu mwathani manjiguira tha munasikia watho number 1 twendaga ariu a ithe witu tondu ni twathitwo tumende tutire na choice you are commanded ni mwathani akwira ni wira wagirwo ni kuruta watho number 2 na githungu tugaga it's an opportunity for investment no ngidaurira ciugo icio ni kuga atia ni mwanya wa kuiga muthithu uhetwo ni mwathani tariu ria mbura yaura
tugaga nĩ mwanya wa kũhanda nigetha mbura ĩyo mwathani aroiria ĩkũrie icio ndirahanda ngona magetha. Tuko pamoja? Ũngĩigua kũrĩ sako mũkoragwo nayo ũkĩrĩhwo mbeca cia kahũa nĩ ugaga nĩ kuoya tũnini njige bengi tũciarage maciaro nigetha maciara ngakorwo na kamũthithũ. Ĩthigo twĩkaga tũhandaga mũtĩ ũkoiga wakũra nĩ ndĩruta rũbaũ. Nĩ tũhandaga na njĩra ingĩ. Rĩu haha rĩ ũrerwo ĩno nĩ njĩra ya kũhanda. Ũhoro-inĩ wa kwenda ariũ a ithe witũ nĩ njĩra ya kũhanda. Na tũthome ibuku-inĩ rĩa Korintho wa kerĩ mũrango wa 9 mũhari wa 6. Korintho wa kerĩ mũrango wa 9 mũhari wa 6 ũroiga atĩrĩrĩ, ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha o tũnini, nake ũrĩa ũkũhanda nyingĩ niwe ũkagetha nyingĩ. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Nĩ mona harĩa mwathani aroraga, ũgacira na ngoro yaku, ũgatua, ũgeka kũringana na ũrĩa ũcirĩire na ngoro yaku, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo. Gĩtigagũture kĩu ũraruta, gĩtigagũture, kana tarĩ kũringĩrĩrio araringĩrĩrio arute. Nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana ahana atĩa? Akenete. Icio ti ciugo ciakwa. Ũgĩe na cira na ngoro yaku, ũtue ũrĩa ũkwenda gwĩka, wĩke ũkenete, na ũkorwo ũkĩmenya atĩ magetha maku megũkorwo maringaine kuma kũrĩ Ngai. Magetha maku magakorwo maringaine kũringana na ũrĩa ũtuĩte na ũgeka. Koguo akorwo raruta ta njĩra ya ruo rĩ, hiyo yote imeisha. Akorwo raruta mũndũ ũcio ta rĩu njikara tũthiaga kũndũ kũngĩ, mũthuri ũngĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ruo arĩ na ruo nĩ ũndũ kwao kanitha-inĩ matũraga maringagĩrĩrio ũrĩa mekũgũrĩra Pastor Prado. Mwanaigua ũguo? Mũkaringĩrĩrio magatindĩkwo nigetha ndungata ya Ngai ndĩkae kwaga ngari. Kũroaga gũgatuĩka ũguo gũkũ gwitũ. Amen. Ona harĩa Ngai agagũtwara rĩ, tondũ Ngai no arĩkũhe pulpit rĩ, ũroaga gũkaneka ũguo. Wetagĩrĩre mwathani. Angĩkorwo mwathani no ende ndware Prado rĩ, na yakatari ũmũthĩ gũkuĩte na ti Prado, na gũkuĩte andũ 5 na ndona yambata irima cia kangĩma ciothe na yakinya gũkũ na ti Prado. Gogo ndirabatara atĩ no nginya ngĩe na Prado nĩgetha nginye kũ. Ona to nginya ngorwo na ngari nĩgetha njũke hunjie, tondũ mũndũ no oke nginya na matatũ na hunjie. Gĩtiguo kĩrĩa Ngai ekuona nĩkĩo gĩkwagĩrĩire ũkĩruta wĩra wake rĩ, atakupea yeye mwenyewe, na ndũrabatara gwĩtia mũndũ. Koguo tũtiraria ũhoro wa kwĩĩtĩria, tondũ ũrekĩra andũ arĩa angĩ ruo rwa gũtũmaga maigue hihi nĩ mekũruta no matiraruta mendeire. Koguo we wĩ mũhunjia ndũgae gũtuĩka wa gũtũma andũ magĩe ruo, no nawe rĩ ndũkanae gwĩtĩkĩria mũndũ agwĩkĩre ruo rwa kũruta wĩra wa mwathani. Akũringĩrĩrie, reke agũthomithie, reke akuonie, reke akwĩre wĩra ũrĩa ũrabatara kũrutwo, no ũrĩa ũkwenda kũruta wĩra ũcio rĩ, ũkorwo nĩ ngoro yao, nĩ ngoro yaku yatua. Na ndũkanaigue pressure kũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa andũ metanaga, mũndũ akerwo mũndũ wothe wĩna tai rĩu arũgame, kana mũndũ wothe wĩke atĩa, ũkaringĩrĩrio. Niĩ njugaga mũndũ nĩ arĩgeria. Ati we mũthuri ũyũ ũroneka wĩna thuti njega ũguo rĩ, toka haha. Ũmwĩra haha njikarĩte ndĩraigua ndĩ very comfortable. Haha rĩ ndĩraigua ngĩenda kuma, tondũ akorwo nĩ ngwĩka ũndũ njagĩrĩirwo nĩ gũtua na ngoro yakwa. Koguo pressure ya andũ acio othe rĩ, ũrĩa mangĩenda gwĩkithia nĩgetha atĩ niĩ mwene atĩ nduĩke nĩ ndatuĩka moved rĩ, hiyo haitanifanya. No ũgĩkinya hau no nginya ũkorwo cirĩte na ngoro yaku atĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩte wĩke. Na atua kũmeka ũkameka wĩna gĩkeno mũno, ũkenete,
ni undu ni mwathani ukwirite wika maundu mariku riu guteithia brethren ri mundu atuaga na ngoro yake kana ukaigua ng'ania ena thina ukoririria ugakinyira ukamenya ugeka no ngekorwo ucio ukamenya ni mwarikania na mwathani ungikorwo ndungihota gutua cira ucio ni kuruta gwaku ni gwatuhu tondu gutiguteithia na gutiri na kindu na kimwe kagaya kuma kwi mwathani ni undu wa giko kiweka no uria watuire na ngoro uria wekire na gikeno no guo kuhanda kuu ugatuma Ngai akuhe maciaro riu ri hari handu hangi ndienda tuthome ibuku-ini ria Hosea muhari wa 10 turathoma ndungata Ngai etagwo Hosea ri chapter 10 muhari wa 12 Hosea 10 verse 12 riu ri wihandirei na uthingu na mwige there kuringana na tha nimona kuhanda na kugetha mukahanda na uthingu mukagetha na tha that's an outcome ya kuma kuria tukuyani ngamba cia migunda yanyu amuri ni hingo mungimatha Jehova ginya agoka amuririe uthingu iguru rianyu handenda guthoma hau ni gathone atiriri to hindi uhoro wa gukorwo na input na output wambiririe ni njira Ngai athondekete ati ni wikiraga kindu thi gikamera koguo ono uhoro wa kwenda kuri gukorwo na two balances na andu aria mekaga mathabu ri makoragwo na account baita meri imwe itagwo debit na iria ingi itagwo credit. Debit ni kuruta, credit ni kiria urona na wagirirwo ni kugethaga kinene gukira kiria urekira nikio maandiko magai moigite ibuku-ini ria Thaburi Proverbs 14:23 ati wira wothe ni uri umithio nimorona maundu macio meri hari na wira na umithio hari kuhanda na kugetha hari we mwene kumatha nigetha wone ikoragwo equation na ndanamwira mahinda maingi atiriri Ngai athondekete maundu mathi mothe mathiage kuringana na uria athondekete tariu cycles kuri mbura yuraga tukahanda tugacoka tukarimira tugacoka tukagetha iyo ni njira mwathani athondekete na gutire njira ingi ya kuruta kindu mugunda no nginya kugie na mai no nginya we mwene urute wira wa kuhanda no nginya urore kiria urahanda na no nginya urigetha ni horo wama wahunjeria mundu ni ahonoka no muhaka wirutire kumuruta kiugo kia Ngai umurere nginya akinye handu na akahota kuruta wira uriku no ndungitura uhunjagia na ndureraga koragwo na ng'ondu na nducitwaraga ruru no nginya uhingurire ng'ondu uthie ruru-ini irie inore nigetha wone cia guthinja kana ng'ombe no nginya umihe irio nigetha igie na mwiri irute iria wone iria ria kwendia umeona principle yo iri maundu-ini spiritual na maundu physical ati hari na input and there is an output we akorwo ndungihota kuringithania maundu macio mothe ri umenye wira waku nduri na plan no ngigakora wira waku ndukoragwo na mutaratara wa kuruta wira ucio ndungitherema ndutheremaga na uria Julius ekuga ni uhoro wa ma ati uhoro wa kurumiriria nginya riria ukona muthia uria undu ucio wagirwa ni gwikwo ni uhoro ucindaga akristiano aingi muno no gacinda Afrika aingi muno niwe to mundu to cio roiga ati nie ni ndirathie rugendo kono nginya ndikuire Petro nigetha ngakinya mwena uria ungi hari ukuingira ngari acoke akore maguta ni mathira agithie gutwanya Petro akore riu thiko ici gutire Petro ko ndegukinya kuri eguthiaga riu uhoro-ini wa kwenda brethren ni handikitwo ati kiria urahanda kiria urigetha nikio kirikoro kiri kiega muno ona nginya miturire itu niguo maandiko magai moigite mwiri uyu tukoragwo naguo ni ugakua na mwiri uria tukagia naguo twarikia rugendo ni uri kugakorwo muthaka ni uria tugakorwo naguo what you reap should be more glorious kiria uragetha nikio kiagirwo gukorwo kina riri makiria ya kiria urahanda kwa kuhanda ni wega na ukoragwo na minoga na ukoragwo na hinya
na gukoragwo na uhoro wa kwirutira no magetha macokaga gutuika kindu githaka muno makiria. Riu ri thome ha muicoi haha Galatia 6 na uhoro cio no guo tuguthomaga thiini wa Korintho, no ni ngwenda gucoka nigetha wone hena kundu kungi uhoro cio wandikitwo. Haya, Galatia 6 muhari wa 9 nginya wa 10 handikitwo atiriri: ningi tutikanogio ni gwikaga wega, ni undu twaga kurwo ni hinya ni tukagetha hindi iria yerekereire yakinya. Hindi iyo yerekereire ni Mwathani acoka, hindi iyo ni tukagetha. Hakiri uguo ri, o riria riothe tuona ihinda riagiriru, o riria riothe tuona opportunity, whenever there is an opportunity, ni twikage andu othe wega, na makiria andu ariku, andu a nyumba ya aria metikitie. Twikage andu othe wega, no makiria muru wa ithe witu, mwari wa ithe witu, waigua ena bata, wihe wira wa kumwika wega, wa guthi kuhoya nake, wa kumutwarira ngwataniro. Tondu tutirariria uhoro wa mbeca haha, turariria uhoro wa gwikanaga wega. Mundu akenaga muno ena thina akiona mundu ramwiciria, na niguo Akristiano magirwo ni gwika. Ucio niguo njira ya keri. It's an opportunity for investment. Ni kanya tukoragwo tuhetwo ga gwika wega nigetha Mwathani agatuhe magetha magiriire makiria gukira kiria twahandire. Number 3, uhoro wa gatatu, there are consequences. Ni kuri na consequences cietagwo atia? Ni kuri maumirira. Thank you. Iyo ni translation njega muno. Undu uyu turaria uhoro waguo ni uri maumirira. Waga gwika guo hena maumirira, weka guo hena maumirira. Nona tariu ri tungikorwo guku gukoragwo na ici aingi muno ri, ucoke uge ndukuhinga murango gikoma ri, maumirira mahota gukorwo muici ahota guko tu. Waga kuhingira ng'ombe ciaku ri ciahota gukorwo ni kindu. Muthenya ngiriro ni nyina nyaki athondekithitie karumu, anenda kuiga tuindwa kaiga agekira waeri atangitonyo ni mbea, tondu aigaga mbembe kuo agicoka gukora ri ni magayanire na mundu matakwiranite. Ni hari maumiri uhoro wa kwaga kwenda ariu a ithe witu na ari a ithe witu, ni hari maumirira magwetetwo ni kiugo kia Ngai. Number 1, Johana 15 muhari wa 18. John chapter 15. Ni Mwathani waririe ciugo ici. Muhari wa 18 roiga atiriri: kirindi gia guku thi kia muthura, menyai ni kiambite guthura nie mbere yao yanyu. Uguo ni kuga ni muguthurwo kana ni mukwendwo guku thi? Yatiguo nyina wa gacuhi, ndukae gweterera kwendwo ni andu athi kana kwendwo ni thi. Makwendaga tondu ni makorwo magicaria kindu kuma kuri we. Riria utari na kindu kiu matingikwenda, na that is true. Mwena nyina wa nyakio muikaranitie hau, mwena nyina wa gicomo muikaranitie hau, mugakorwo mukimenya atiriri ithuothe ri andu athi matingitwe. Koguo tungiaga kwendana ri tugutuika ta mbogo iria cia turaga iriaga hamwe. Muruthi woka ukamenya ira nikio kinoru nikio ngukora. Wathie kuingirira kiu ri ici ingi igoka igakiringa mwena na mwena uria ungi kimuruthi igathi githuite. To ni mbogo cigana? 3 kana 4. Muruthi ugiciria riu gwika atia? Ngira tucucu twaka toni ndimaheaga ng'ano ri, ndimeraga muruthi wandikire nugu, tondu nugu ni very clever, nigethe thie igikora mbogo, noga mbogo iragitigira nugu nwake ngwire my friend, toka ngwire kaundu nona imundu ici 3, imundu ici ingi cituraga ciaragio uria we ati uri utari muthaka, uri utari muthaka. Riu umetiaga ni uria kira kina skin njega muno ikihurite ndoro, riu makoiga ati we wi mucongi muno.
nĩ thũ ciaku. Mbogo akiuga niĩ ndigũcoka kũrĩa narĩku, nĩ gũikaria mwena wake. Nake mũrũthi-rĩ agĩthiĩ kũ? Kũrĩ we mwe kana kũrĩ iria nyingĩ? Absolutely. Rĩu mũrũthi ũgĩũka na angĩ akĩrĩeo na magĩka ũguo na ciothe one after another nginya mbogo icio igĩthira. No me hamwe matingĩoririo. Rĩu nĩ rũgano. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo tũhana gũkũ thĩ. Gũkũ thĩ hĩndĩ ĩyo twĩ ngwatanĩro harĩa erĩ kana atatũ, hau ka maandĩko ma Ngai matiugaga ũmwe, nĩ harĩa erĩ kana atatũ macemanĩtie nĩ ũndũ wakwa, in my name, thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa, nĩ Mwathani ũroiga ngakorwo hau hamwe na we are an army. Maandĩko ma Ngai moiga tũrĩ mwĩrĩ ũmwe, na mwĩrĩ ndũkoragwo na ciĩga ihanaine. Nĩ harĩ guoko, nĩ harĩ maitho, nĩ harĩ kũgũrũ, nĩ harĩ kĩara, na kamwe gaturwo. Mwĩrĩ ũturagwo ũguo. Ta rĩu-rĩ ngoretwo ngĩhenia nyina nyake atĩrĩrĩ na kũgũrũ kũrandura. Ndĩroiga ngoretwo ngĩhenia nĩ kanua gakwa. Kanua gakwa nĩko gakoretwo gakĩhenia nyina nyake atĩ kũgũrũ nĩ kũreka atĩa? Nũ ũraturwo? Nĩ kanua kana nĩ kũgũrũ? No ngĩra nyina nyake ndĩroiga nĩ ndĩraturwo niĩ ndĩũ. Nĩ kanua? Kanua hĩndĩ ĩno-rĩ kararĩrĩria ũhoro wa kũgũrũ, na nĩma nĩ kũratura. No kũgũrũ gũtingĩhota kuga nĩ kũratura, no onire ngĩka atĩa? Ngĩthua. No ndathua-rĩ kũgũrũ gũkũ kũngĩ nĩ kũrateng'era gũkinya, nĩgetha hote gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ-rĩ, gũkũ gwakinya kũrathiĩ wega kahora, no gũkũ gwakinya handũ-rĩ ihenya mũno, nĩgetha gũkũ kũngĩ kuoerere. Koguo gĩathua kĩmwe, icio ingĩ ciothe nacio igathua. Kũgũrũ kanua gakoiga, kũgũrũ gũkũ kũngĩ gũgateng'era, ngĩkua kĩndũ gũkũ ngakua na mwena ũyũ, tondũ mwena ũyũ nĩ ũraremererwo nĩ ũndũ ciĩga ciothe irutithanagia wĩra ũndũ ũyũ. Rĩu-rĩ mũndũ angiuga atĩ we ti kũgũrũ-rĩ, nĩ gwĩtware niĩ ndĩ maitho, ũhoro ũcio ũikare atĩa? Nĩ ti mũũru? Rĩu twĩ mwĩrĩ ũmwe, hihi we wĩ kũgũrũ, wĩ rũrĩmĩ, wĩ njuĩrĩ, wĩ kĩara, wĩ kĩande kĩrĩa gĩkũigĩrĩrwo mũrigo, na guoko kũrĩa gũkũnyitĩrĩra, na kũgũrũ kũrĩa gũgũthiĩ mbere. Mwĩrĩ ũcio no nginya ũrute wĩra without, maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ na Gĩthũngũ, without schism, na Gĩkũyũ hatarĩ na kũgayũkana, ũrute wĩra ũrĩ ũndũ ũmwe ũmwe gatagatĩ-inĩ gaitũ na thĩna-rĩ, thĩna ũcio wothe nĩ witũ. Na tũngĩkorwo tũkuĩte wĩ mũrigo witũ-rĩ, mathĩna nginya marĩa manene marĩthiraga na ihenya mũno. Nĩ tiguo? Ndĩũragia atĩrĩrĩ, na ndaneuria kĩu, na ndirĩ ndona mũndũ wa kũnjokeria, no ũkorwo hihi no mũnjokerie. Mũndũ e mũrwaru-rĩ, anĩrĩrwo atĩ nĩ arabatara kũrutĩrwo mbeca-rĩ, na mũndũ akue-rĩ, anĩrĩrwo nĩ kũrabatarania mbeca cia kũrĩha thibitarĩ na kũrĩha mathiko-rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ andũ marutaga mbeca nyingĩ? Nyina agacũĩ tondũ we nĩwe ndĩrona ta wĩ wa rika rĩa Maĩ Matharĩ, ta njĩra gĩtũmi. Mũndũ ũcio nĩ rĩrĩa na bata, nĩ rĩrĩa e muoyo kana nĩ rĩrĩa akuĩte? No rĩrĩa andũ marateithia mũndũ ũcio mamũteithagia mũno akua. Nĩkĩ? Nyina agacũĩ nĩ wĩ gĩtũmi? Muono nĩ waruta. We Julius wĩciragia nĩkĩ? Kana ndũrĩ weciria ũhoro ũcio? Ndũrĩ wa wĩciria? Mzee Gabriel, ũhoro ũcio wonaga ũguo nĩkĩ? No githĩ ũcio ti ũrimũ? Tondũ mũndũ ũcio bata ũrĩa oima naguo mũnene mũno nĩ hĩndĩ ĩno e mũrwaru. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩhota kũmũteithia. Nĩ tiguo? Niĩ nĩ ngoragwo na kabajeti ndeceteire, ndatarire atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo na andũ 100 aratake-rĩ, bajeti ya mathiko ĩkorwo nĩ ta mbeca cigana? Tuge nĩ ta 100,000-rĩ, ĩtigwo i nyingĩ, kana ĩyo ti bajeti ĩngĩthika mũndũ. Koguo ndĩrabatara kũruta mbeca cigana ndingĩkorwo ndĩ ũmwe wacio 100, nĩgetha tũhote gũkinyia 1,000 icio atĩ 10. Gĩti 1,000. Koguo nĩgetha nduĩke atĩ nĩ ngũthiĩ kũruta mbeca nyingĩ cia mathiko-rĩ, ndĩraruta ciake. No mũndũ ena bata-rĩ, ta rĩu akorwo nĩ mũrimũ-rĩ, kana akorwo nĩ bata wa mwĩrĩ-rĩ, ũkorwo nĩ wĩra atarĩ-rĩ, ithuĩ ũcio ndarabatara ũteithio o mweri. Koguo twerutĩra kũmũteithia, twagĩrĩirwo nĩ kũmũteithia nginya rĩrĩa thĩna ũcio ũgeka atĩa? Ũgathira. No angĩkorwo atĩ nĩ akua-rĩ, ciringi 1,000 kana 1,500, hiyo mambo tumemali.
tumemaliza. Kwa ihinda riria nie ngeciria no ria njikaga kenjuge uria njikaga nie uhoro wa mathiko ndiikagirira muno na ndiendaga kuigua ati no ndute mbeca nyingi cia mathiko, no ngorirwo ngimenya hena thina watigwo ta riugo mahinda maya ni wega kweta tora mwanyu ni makimwe ni ahunjiti haha etagwo brother Wanyaga ni okite gu kanitha-ini ni mutiamonire urari munata witu na ni ahunjiti haha na ni aretirwo no arikia gwitwo ri ndiahurirwo ni mutumia akaranjira aratigire thire wa milioni cigana 4 iria mana huthira tondu ari murwaru ihinda riu no gutire mundu weciragia ati na thina munene tondu nginya ona ta thina-ini witu akorwo ari umwe wa gutunyitirira hindi twateithagia ithe wa Gicumu nyina wa Gicumu ni ungeciria na thina hindi iyo moete nginya mugunda wao magathie magacuria nigetha we mwene onage mbeca cia guthie thibitari. Riu aratake ni hindi marerwo atiriri ng'ania ni aratigire thina na hindi iyo ri ni magirwo ni kuminyitirira tondu thina ucio utangininwo ri ithiro na mutumia ucio ni gutigwo na thina munene muno makoragwo nginya na mucii wa twana twa ndigwa maroraga umuthi. Riu ri tiga hakorirwo na thina tocio ri nie njuga mathiko ri ni kitu ya kwanza tunamaliza hiyo mambo inaisha. No uhoro wa thina wa the brethren wagirwo ni gukorwo murigo tunyitanagira na tugaukua nginya thina ucio gathira na no nyende I would pray ati gatagati-ini gaitu no twendane uguo gukoragwo ati gatagati-ini gaitu umwe ena thina ri ithuothe thina ucio ni ni kuri andu mangithie na mamuhatire nyumba ni kuri mangithie na mamurugire matige irio cia rugo cia muthenya ucio na akorwo itire ku amwe mathie magure indo na indo icio irehwo kuu amuonekanage ni andu othe ati ni mwendaine because there are consequences. Twaga gwika uguo tukae gwiciria ati mundu ucio no endwo ni andu athi matingi mwenda koguo ithuĩ no ithuĩ tungihota gukua murigo wa the brethren. Wakana we mwene uhoro wa uria udiraga na thina wa andu aria angi ni gicicio ya kwirora nakio wonagio rioha na ni mbica kuri andu aria angi ya kumonia uria uhana. Nenda twicirie uhoro wa andu atatu. Mundu witagwo Kaini ri mathire kuruta igongona, mundu ugwitwo Habili agithie kuruta igongona mari brother. Koguo uhoro-ini wa kuruta ri gutire mundu ungiahuthire kumenya akimarora uguo kana ni kuri mundu wendete Ngai na kana ni kuri mundu wendete uria ungi tondu igongona uyu araruta ria indo ciake cia mugunda uyu araruta indo cia ng'ondu ciake no ni mararuta igongona. Mungirora na mbica yake riu ri ni mathiaga kanitha kuhoya Ngai koguo ndungihota kumatua kana uyu niwe mwega kana uria tiwe no riria igongona ria Habili rietikirikirwo ria Kaini rikiregwo ri ngoro ya Kaini ikionania uria yahanaga na gutua muru wa nyina thu tondu ni etikirwo ni Ngai na ni ndinetikirwo handu ha kwirora one atiri niki giatuma nie mwene njage gwitikirika hari Ngai athondeke ithaki athondekire gitiguo mwathani amwirire angiendire gwithondeka angiendire gwicokera angiacirithirie ngoro yake oni orieka amenye kiria Ngai onete kuo athondeke na njira ya kwirira na ni angietikirikire. Koguo mbica ya Kaini tumionaga ati ndari mundu mwega ni undu hindi iria muru wa nyina etikirirwo we mwene amenire muru wa nyina ni murona ngoro yake. Koguo ni mbica kuonania uria Kaini ahanaga nake we mwene ri akeonania uria we mwene ahanaga na njira ya kwirora tondu ni aramenya atiriri ni uyu etikirwo niki kagia na uiru. Iyo ni mbica imwe. Mbica ya keri ri ni ya mundu gwitwo Petro na Mwathani iria yaririirio ibuku-ini ria Johana na ni mbica njega muno na ngwiciria no horo twana waria na aria mari ku kanitha-ini tene kuma murango 21 John 21 verse 15 to 17 Johana 21 muhari wa 15 nginya wa 17. Riu Mwathani ni ariukite hindi ino ni ambiria kumariria ati ningi makirikia kwigagura Jesu akiuria Simeoni Petro atiri Simeoni wa Jona weri ni unyendete kuri aya angi
akimwira eni uyu ni ura wamuregete ura wambite kuhenania nitiguo no igete ni ona ndimui akiura ni mwathani atiriri ni unyendete gukira aya angi othe comparison ukompete aya angi othe ri we ni unyendete kurio akiuga eni mwathani we ni ui ni ngwendete nake akimwira atiri heaga tugondu twakwa gya kuria akimuria ringi hingo ya keri atiri Simon wa Jona ni unyendete igwe mwathani kunyihia yikaniona mbere amuriria atiriri ni unyendete gukira aya angi othe akiuga mwathani agicoka akimuria atiriri ni unyendete ko ni anyihia tire comparison muria ni unyendete akimwira ni mwathani we ni ui ni unyendete Petro agicokio uguo nake akimwira atiri reithagia ng'ondu ciakwa kuhe irio igwe ndira tuthi turorete kuheaga tugondu twa mwathani irio ri ni wira wa ihinda riu ni kawira kanini kureithia ni wira munene makiria no igwa koguo mwathani anyihirie uhoro wa wendo wake akiongerera uhoro wa wira kana unene wa wira uria amuheaga reithagia ng'ondu ciakwa agicoka akimuria hingo ya gatatu atiri Simeon wa Jona ni unyendete nake Petro akiigwa uru ni undu amuria hingo ya gatatu ni unyendete agikimwira atiri mwathani we ni ui maundu mothe no ukuona ati ni ngwendete nake Yesu akimwira atiri heaga ng'ondu ciakwa gya kuria na ndakwira atiri riria wari munini ni weohaga ugetwara o handu wendaga guthie riria ugakura ri ugatamburukia moko ni undu mundu ungi akuohe agutware handu utangienda guthie aragi uguo ni undu wara oiga goria Petro akoragwo katika nyambe riu ndimurie Petro ni acokeirie mwathani ciuria ciake ithatu oririo ni acokirie okay muthe aroiga ni acokirie akinyire handu agiteta riu ndure ngienda kumwira ri ni ati ndacokeirie mwathani ona hanini ndacokirie kiuria kia mwathani tondu ni amenyaga uria mwathani aramuria na uria acokagia ndacokagia kuringana na uria oragio nitanguria atiriri ndagutuma kangi mari ni uguthie munjire atiriri nitugutwarana no njokeria ha hena ciugo igiri kimwe kiria mwathani ahuthagira giki Giriki na kiria Paulo mundu gwitwo Petro acokagia nakio na ngwendaga kuona kiria gutuma njurio ngwenda kuona kana kuri mundu raririkana tondu thiini wa Kigiriki mwathani amuragia atiriri ni unyendete kiugo gia Kigiriki agapeo ni unyendete na wendo toria Ngai endete kirindi gia guku thi thiini wa Giriki wendo ucio witagwo wendo wa agape ni mwaigua uguo koguo oragia Petro atiriri Petro ni unyendete na wendo wa agape Petro akamucokeria atiriri mwathani ni ui ni ngwendete na wendo wa phileo ucio ni wendo wa mundu na mundu wa ithe na mundu wa nyina wendo wa mundu na muratawe wetagwo wa phileo ndacokirie na kiugo gia kuga ati ni ngwendete na wendo wa agape tondu ni amenyaga ndakinyanire hariku no mwathani akamwira na akorwo unyendete na wendo wa phileo ri wira ndirakwenwa wa kurithia ng'ondu ciakwa no wage gukinyanira na wendo uria wendete Ngai naguo we niwe watwendire mbere na tutingihota kumwenda uria atwendete niwe ndanaigua andu magikumia uhoro ucio na ni unyinainagia kidogo mwathani ni uwe ni ngwendete bure kabisa umwendete atia ungithimwo wendo ucio inainio na karatiri uguo ri ungiharagana hariku
mwathani no ngwendire kuringana na uria ungihotithia tondu ngoro yakwa ingicunguzwo kabisa literally ona ndingihota kumwenda no ni nyendete kwenda mwathani ngaremererwo nake akanjikira roho wake thiini wakwa akandeithia kumwe no tumwendire no tumutungatire no tumwikiire kuringana na uria angituhotithia nimuranyita ndeto iyo koguo uhoro wa gwicariria twana waria akristiano aingi maremagwo ni kurumirira mwathani ni undu wa kwenda gwicariria njira ciao tunugunaga ni undu wa kwenda tuhingirio maundu maria ithuĩ tungienda handu ha maundu maria mari wendo-ini wa mwathani twagaga kuiganira ni undu wa gukorwo na maitho maitu ma kwirora na undu uria munene muno ungihoya Ngai aguteithie naguo ni wa guthie aninite umundu waku athie aninite meciria maku athie aninite wendo waku ugage mwathani ndeithia ndikae kugia na mibango yakwa ndikae kugia na njira ciakwa ndikae gukorwo na uria nyendete ati hindi iria uroiga ati ni kuhoya rahoya ri tukoiga wendo waku wiki atia iyo nio the highest level of maturity that can never happen to you is for you to diminish and for him to increase in you. We onyihe na kianenehe. We wagwo atuike we mwene ni wo kuingira. Amuragia atiriri ni unyendete wendo wa agape. Angiamwirie mwathani ngikwenda na wendo ucio ri no uwikirie thiini wakwa. Tondu nduriho. Ndingikinya level eriku. No amwira we mwathani ni we maundu mo hau ni ho aririo horo wamo. Tiniwe maundu mothe. Seriously, ndio ni amenyaga atiri mwathani andoro guo ri ni arona ni araririkana ati ndiramukanite no ni ndirageria kumwenda no ngaremererwo koguo tukiruta wira uyu wa mwathani ri twagirwo ni gukorwo tukimenya ati we mwene no wonge tuhotithia kwenda ario aithe witu no wonge tuhotithia kumatungata no wonge tuhotithia kumekira maundu maria aratwira twike tondu ithuĩ at our level ni toguo Petro na mwathani mahanaga aramuria ni unyendete na wendo wa agape nake Petro akamwira ni ngwendete na wendo wake wa Phileo ciugo igiri no ndi wa Gikuyu ndungiona thini wa Githungu ndungiona thini wa Kigiriki ni clear no riu Bible igitranslate ri kigarurwo ri hatire kiugo gia agape ingitwa gutaura Bible muthi ri ciugo icio ingi citigora cihana mwathani fakiuria Petro atiriri ni unyendete na wendo wa agape ini getha honekanage ni wendo uri kwararia ake Petro akimwira atiriri mwathani ni ngwendete na wendo wake wa Phileo koguo hindi o mundu ni ekuona ati matiaragia undu umwe Petro acokagia ciuria iria atoritio na niguo kaingi twikaga na mwathani kumwihithira kugeria kumwihithira no uramwihithira wiku na ni arakuona nginya ngoro yaku iri hana yetiguo iyo ni point ya namba 4 ati no turutire mwathani wira wa kwenda ario aithe witu na hinya uria we mwene angituhe tondu hari hinya-ini witu tutingihota wa mwisho namba 5 wenda mundu guku thiri weterere kurihwo guku thiri irihu ni ria muthenya uriku uyu yetiguo mundu tocio rutaga nigetha akumio ni andu arihagwo na njira ya gukumio no horo cio gathira hariko bure kabisa no mundu uria wikaga undu nigetha akarihwo ni mwathani ri kiheo kiu ni kia miaka yothe ri agatura tuthome 1 Corinthians chapter 3 ira tukwiranaga uhoro wayo muhari wa 10 na ndiguthoma ni kuga gukwira no thi na mbere ati mundu uria ukuhanda tari gwakana mahiga magoro na indo ciria cigoro irehi riake ligakorwo rihitukiire kigerio kia mwaki ligakorwo riri riega makiria no ni hindi iriku hindi iyo yeti hindi igoka koguo turutage wira wa gukarihwo hindi iyo igoka na no tugwiritwo thiini wa Galatia na thiini wa Korintho wa mbere kenda ino ni nguthoma thikie nayo 1 Corinthians chapter 9 verse 24 Korintho wa mbere kenda muhari wa 24 na 25 ciugite atiriri kai mutekumenya ati andu aria mahitahitanaga kiharo-ini matengeraga othe
na no umwe uheagwo kiheo kiria gikuhitahitanirwo. Inyuĩ-rĩ gitengerei na mutengerere o uria ungituma mugwate kindu kiu. Na rĩrĩ mundu wothe utuĩkaga wa kihitahitano ta kiu niemenyeragia kwĩhata maundu-inĩ mothe. Acio-rĩ niho ngwenda turore muno-rĩ, acio-rĩ arĩa mahitahitanaga ta marathoni-inĩ mekaga uguo nigetha mekirwo thũmbĩ ya ngatho iria iricoka guthuka. Hindi ĩyo mekiragwo karuri nĩ ta kahuti ka muti gakohwo ka green guthuka gakĩrĩkia kũnina thikũ ithatũ nĩ komire. Ĩndĩ ithuĩ twĩhataga uguo nigetha tugekirwo thũmbĩ ĩtarĩ ya guthuka, an eternal crown. Maũndũ marĩa twĩkaga gũkũ thĩ-rĩ twĩkage tũkĩmenyaga atĩ twetagĩrĩra gũkarĩhwo na njĩra tũrĩtũra tũkenaga tene na tene. Meciria macio ngĩingĩra thĩinĩ waku na no meriragĩrie mũtũrĩre wa mũndũ ũcenjagia completely, tondũ nĩ ũmenyaga wamenwo, waga kũgurumio nĩ andũ, waga kuoneka ta ũtarĩ mwega, wetereire kiheo gĩtagathũka. Amen. Nĩ tũkwendana? Amen. Ngai witũ amũrathime, rekei tũhoe. Mwathani, tũkũhoya atĩ nĩ ũgũtũteithia twĩ gũkũ thĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩ twĩ mbara-inĩ na twĩ hamwe na wĩ hamwe na ithuĩ, na Mwathani no twarane na ithuĩ twendane na tũteithanagie na twĩkanage wega nigetha tũgacoka gũtũrania tene na tene tũkenaga twamenya ũrĩa watũteithirie ihinda rĩrĩa twarĩ gũkũ thĩ. Ikorwo hamwe na ithuĩ na ũtũteithie maũndũ-inĩ maya, tondũ ta Petro ona ithuĩ tunyihĩirwo muno na njĩra ĩrĩa tũngĩhota kwenda ariũ a ithe witũ kana gũkwenda, no we no ũtũhotithie, no twĩke wega kũringana na ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire. Ikorwo hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩcoka kuonana rĩngĩ, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.